Nengatho ni undu waku guthie na mbere na kunyitanira na ithuige kunjoine gitu kia mohoro. Nitwacokereria niguo tukorwo tugithie na mbere. Tugithie na mbere ni ati aikari a matasi akaunti-ini ya Kajiado riu ni megukorwo makigunika kumana na motungata ma urigiti. Na ni thutha wa thirikari akaunti ino kurugoria thibitari mweru mwena ucio. Thibitari uyu uria ni wa mwigana wa ciringi milioni 50 ugukorwo ugitacukiria kana ugukorwo ugithaitira makiria ma arwaru 30,000 undu uria gavana wa kaunti ino niwe Joseph Ole Lenku augitete no eguthie na mbere na kurugoria tabarira ingi niguo gutigirira ati aikari aya ni makorwo makigunika na utungata wa urigitani. Nataka saa kuja kuangalia pengo za kujaza kuhakikisha kwamba huduma ya hospitali imeboreshwa hapa na kwamba hii tu ndio hospitali ya serikali Olkeri. Mshangao mkubwa sana mkiwa na town kubwa sana kama Kiseria, kwa sababu nusu ya Kiseria ni Olkeri na population kubwa ambayo iko hii ward yetu. Itabidi kama serikali ya county tusingatie maanani kwanza kuimarisha huduma hapa na pia kutafuta namna ya kutafuta dispensaries ya kushikilia na kusaidia hospitali hii, kwa sababu huduma ya afya ni mojapo ya kazi za kaunti ambayo tunaitilia maanani. Today we officially commission, we open the inpatient unit, we have a maternity unit and a pediatric ward. Tokiuma icio ciigie urigitani ni ati seneta wa Murang'a nowe Irungu Kang'ata ni augite ati ndegukorwo agikoyohio kana ndegukorwo agitigira ni mikana iria ikoretwo ikirekererio ni gavana wa kaunti ino nowe Mwangi wa Iria, akiuga ati no eguthie na mbere na kurutira mwingi wa Murang'a wira ari ta seneta. Akiari ari kaunti-ini ino, Kang'ata augite ndegucoka na thutha hari kurutira mwingi wa kaunti ino wira na gucaria kihonia kia mathina maria magumiire aikari aya. Nigo tu ndumuru direka no kuga hari mahitia marithini wa Murang'a county na gutimuru ndirarimo gutimuru ndiracambia na gutimuru ginyangweta kana ritwa ni no kuonania hari kwa muhua no mathina mare mariho kogo dikumaka niguthi na mbere kwiragwo mwethi uthakanda cayaga kogo eko ni tukondo thaka wa Murang'a county ndigucaya kwariria kihoto kia mundu wa Murang'a acio mari na press conference ko ndakunjambia nekema menye kiharuni yo yari rated the best the inu afro rio na kuhudra besha CDF na nikio ginya adua kiharu madhu ule senate MP wali chairman wa CDF mwanake munini wanata wini mimi ya kaini menini kwa ni toli titoira mwuru kiharu mwanake shudagia hilo mteo chairman wa CDF ni maudu maria tuwe kito kwa hivyo ni meru mudu odhe kugeria wika defamation tukumuwele hiki hiki nyale ya kiwaru na tutigwe tigira ni tukuthi nabere utetera adua mwuru. Tugithie na mbere na mohoro mangi ni ati gikundi kimwe kia arutwo ma university guku bururi-ini ni kigegetie muingi nao ni thutha wao gukungwira muthi wa guciarwo kwa umwe wao na njira ya gutuga cucu umwe wao kuru wa miaka 83 itura-ini ria na ndaraci ndunyu njeru gicugi-ini kia ubunge gia Kinangobu giko kiria gitugiritio na njira nene ni muingi makiuga ni kia mwanya na kia uma andu. Mwariki witu wa mohoro Kariuki wa Wachira ni acirete mwena uyu wa ndunyu njeru na agatulehe alifoti ya mwanya na neno haho guo. Riri beu jithi igema kogo ya gira mabura maige na gwekenia na ajira itiganete. Ikundike mweke aluto ya University ya St. Paul's mekuranete. Tudu wago kugwira mwodhe wago shiaruo kwa muruna wao na ajira ya kukashiridhi ya waikaro. Washushu yu wa miaka 83 itorenili ya nadarasi donyo jarogi shuini kia ubuge ya Kinangobu. Happy birthday dear Yanni, may you have that many more. Eu oha gikundi gike moka guko ngamonia na ni andu aria ngwago nao guko u niguo ndiramarehire guko gwicucu uyu tumuthondekere nyumba niguo nake akihote guikara wega. Ni kinyari gathiririo na njira nene ni muingi wa itura riri na makiria family ya Miriam Njeri Mwangi uria mucii wake uhetwo riri mweru makiuga na magegetio ni uheani na wirutiri wa arutwo acio. Ningerete muno ni ndo ikundi gikianyu gitagwo atia your boss ni ndo wako uteithiria mami tondu akare gikare nyu nyumba taragireire ni ndo waga guri kwira meuteire no joke gathu ndo ogu na mathina mbere nibwo makiria ndo ingi makiria
makeranirie na sheshenia Gikuyu TV na njira ya mwanya aruto ya maugite maigaga keheri wa teni wa Ndururu arishujiria maheagwo ni aciarisha mahuthiro mao niguo matungatire muingi ituri ni itiganite cia bururi muno makiria aria matehotete kuma ciana cia ndigwa nginyagia kuru ni kiria kinini twona kiria ciari mona magatuikiriria tugacokia back to the community twabiria mwaka wa 2016-2017 na riu mwaka uyu tuthiete children's home tuthiete kwe the old people korea kirinyaga na nituthiete gesagi kuona andu uguo manyumbaine kuheanaga shopping kanin karia tungiona na the friendship continues aga koroi bond nene na tugakena ngiribotera sesheni ya Gikuyu TV kuma kauntini ya Nyandarua Nyeje tako Kariuki wa Wachira. Thank you mwandeke wito wa mohoro Kariuki wa Wachira. Ule thini wa county ya Nyandarua. Niodo wali foti wa makiria. Tukithi na bene ati thirikari ya county ya Nyandarua ni abekite mufuagom. Wako higula kigada kia Jafini Midland. Moroto ule wa mufkana mufuago ule wako hotithi alimi kugula shares kuma kule kigada geke. Governor wa county no Francis Kimemia ataliri ati mufuago yu wana wakinyanira. Arimi nimeguthingatwo makorwo makiyandikithia thotaitini undure gukorwo kimataithiriria hari kuongerera magetha mao wandikitwa mohoro Grace Waithaka ni arataririshi makiria. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ni orete arimi a Nyandarua gukorwo makihariria kuingira thotaitini kuna ena mufago wa kwarahura kiganda mwena wa Jafini. Hata ile factory ya viazi tunauda katika kaunti hii ya tumeka milioni 100 rais ameweka zaidi ya bilioni. Kimemia aretie emwena wa Okarao kuria augete thirikari ni igete besha cia kwarahura kiganda giki kiria oroho giguteithiriria arimi gukorwo makigata shares ona ninge kuga ni megukorwo makihingura kiganda kingi baada ya siasa mingi wale walikuwa na beka siasa katika mambo ya Midland tuone vile tunaweza kuungana kama watu moja tuamshe hiyo factory pande hiyo si mzuri hiyo wananchi wetu. Mwikareri yete wathathaite shia Nyandarua ona keda na tigo na thutha kuria oretie anyiti itemime the kihonia kuri mathina maria magomeire iganda ishi ona ninge imwe cia cio gukorwo cikihaguka. You realize that Nyandarua we are actually selling our farm produce as raw materials for other people to go and make money and what they do is only something very simple that we can do at the county. Iba bit of resources are available. Hado ine Gikuyu TV. Jitago Grace Waithaka. Tugithie nabe wahu nitwarehete riporti ya mwanake kana kana getagwo Lili munene. Kale kale kole thibitari ni wake Jafi. Na kana gakagwa kahinda gaka nikahonete. Na uri family yake ni magite makiria ma shiringi milioni 1 gaturuma 2. Ciakwotithia mwana uyu ukoro akiuma thini wa thibitari ino na ni thengio muno ni andu aria makoretwo magicangira mwana uyu wakahinda gaka kuringana family makinyetie ngiri 800 ma 50 na no tuhoe ni undu wa mwana akore ngiri akirekerio thini wa thibitari yo kiria giothe ungikorwo nakio ona ungikorwo ni wakoretwo ugikia kindu ni wega ukorwo ukiongerera niguo mwana uyu akorwo akirekerio thini wa thibitari yo na riboti yo ile toa mekete kahinda ka wiki muhetuku nwena wahoguo riria mwiritu ekuoha nda akorogwo ari na kirigiriro kinene thutha wa mieri 9 ni agakorwo agicera mwana ucio ari na ugima mwega wa mwiri atari na thina o wothe temania na Grace Wangari wa ukuru wa miaka 24 uria ni muikari wa Kagwe mwena wa Lari county ni ya Kiambu uria wacarire kahi mwerini wa kana mwaka uyu na igatwaritwa rire munene no gaikurikana gukorwo kari na thina uria oikaine ta gastroschisis kuria mwana aciaragwo mara make mari jam na kana getagwo munene nda mugeire mweri wa kana mathenya wa Friday on date 6 dakage kare na complications shada tugithie gitwaro thibitari ya mbere tutiateithikire tuikaire kuthi kuithano no tutiathondekirwo
nigo tukimenya thibitari no ingi AIC Kijabe tugioka kana githodeko nda na thiku igire agithithie ta thiku ya gatatu thiku ya kana gicoka kena thina kuhuhia ero tuikarite kena thina ucio wa kuhuhia kaa tumegira oxygen kaa ICU tuikarite mieri tuli mweri wa kana agiire mwana agikure na complication tondu mwana ucio aciarirwo mara meja tukimwoya tukimutwara thibitari ya mbere na tutiagiire na uteithio tondu wa mathina matiganite tukimwoya niguo twamurehire Kijabi Mission Hospital na kundu kuu akoretwo ari kuo mieri itatu riu na mwana uyu kuma hindi iria okire akoretwo ari ICU mwana uyu akoretwo akirigitwo thibitari-ini wa Kijabi thiini wa kaunti ya Kiambu guku akirutwo macini-ini imwe na gutwarwo iria ingi Wangari uria niwe nyina wa mwana uyu ndakoretwo na wa kurora iguru tiga o mami wao uria utari na uhoti ona hanini ndeto iria imekirite wagagu munene makirigwo uria mwana uyu akoima thibitari-ini ino ni undu wa marihi gukorwo mari iguru kuma twokire thibitari ndirĩ ndathiĩ wĩra na no niĩ na mami witũ na rĩu nĩ tũrarigwo kũrĩa tũkũruta mbeca tondũ bill nĩ nene mũno ĩkinyĩte 1.2 kogwo ndĩrahoya mũndũ o wothe wa wendi mwega angĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote kuma tũinũke mũciĩ kana gaka nĩ koimĩte kũnene mũno nĩ kagereire mathĩna maingĩ mũno na mũirĩtu wakwa ndarĩ wĩra na ithuĩ tũtirĩ wĩra ndutaga wĩra tuo wa kũrĩma mũgũnda kwoguo nĩkĩo tũrahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie kĩũria gitũ nĩ hihi mũndũ wa wendi mwega angiuma nakũ nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene ngoro-inĩ nĩguo handũ ha mwana ũyũ atũre thibitari-inĩ ĩno wona arekererio akorwo akĩinũka mũciĩ kwao nĩguo agakenerere mũtũrĩre wake nja tũteithĩrĩria no ũtũteithĩrie harĩ paybill twĩna paybill nĩ 505965 account number no wĩkĩre rĩtwa rĩa mwana mũnene kana ona rĩtwa rĩaku kana ona namba ya thimũ nĩ 0721 710322 kawaida mwana ethibitari ndahotaga gukura wega tondu wa mathina matiganite no rutretikia ngai mwatuteithiriria are mekuigua rugano ruru rwitu nigetha tumutware mucii na twitikie ngai ati ni aguthi na mbere na gukura ni tondu ni tumurathagira maundu mega ati wona uma thibitari ni arihunjagia kiugo kia ngai kweragwo muteithia wa muthini ni ngai agwatagia ngwatio na nĩkĩo tũrakũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũrĩ nakĩo gũteithĩrĩria rĩrĩ mũnene ũrĩa nĩ wa mĩeri ĩtatũ nĩguo akorwo akiuma gũkũ thibitari-inĩ kuona mamu wao oro ũndũ ũmwe na cũcũ wao gũtirĩ kĩ ona kĩ marĩ nakĩo ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kijabi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John Mo okĩrĩa gĩothe mũndũ ekuona tũteithie nakĩo nake ngai nĩ ekũmũrathima na mwongerere ingĩ nyingĩ na ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkorwo arĩ hatĩka-inĩ nake ngai akamũtũmanĩra nĩgetha mũgoka kũhatũrwo hatĩka-inĩ o yothe mũngĩkorwo mũkĩgerera ĩyo nĩ riboti yake ha mũno makĩria na kuoguo kĩndũ gĩothe ũngĩkorwo ũrĩ nakĩo nĩ wega ũkorwo ũkĩnyita itemi nĩguo gũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ akorwo akiuma thibitari-inĩ ĩyo na muthenya wa muthe thiini wa gicunje gitu gia gikuyu na taranda tunyitanire na beo jethi kuma furoini wa China aria mari guku furoini wa Kenya na maina rwimbo rwa Jambo Kenya na maratho ngutha rwimbo ruru na gicunje kiu nikio giki Thank you.
mbahu rege na rege gwiraga ndo ngihota guthungutha ndakwire ugithungutha na ukoro kiinya mahinde maku ndakwire no twarirwo Kenyatta guthiana miaka ndona ndirakura oh ina wau no ona ugikuraga ri kuri andu omwe akuru na me wirao ni mathungutha Rosha gwiciria ni ri kahinda kao matiahotire gwika uria kwina ru ru marona thaici mari ku ino athunguthite ah ni ha guthungutha munguiraga wi hatari ri hatari marona ri gwa kahinda gaka tukwamba tuikiria oro hanini no thutha ucio nituko tukinyitanira mundu gwitwo John Mo hamwe na mugeni witu wa muthenya wa umuthi uria uikaine ta Samuel Kificho kana ni Samuel Gachofe one mbunge wa kuria mwena wa Subukia na tuko tukiarire maundu megie demo ile ya Partel na gushanio ile kore tuko wa kahinda gaka niguo niguo ni thutha wa kahinda gatari shoho niguo makoro magitutware mwe kwa mwe nginya gya direct ni ndugathi haraya